iria ciathondekete kiama kia UDA. Trust ni yathira. That's the most important thing. Trust ni yathira, iguthira completely. Na trust iguthira reke ngwire. You can't predict 2027. No inonyende kugweta. Ni turi na arata matunyitiriire ta Kalonzo, no jokie ngatho muno tondu MPC ikamba-ini matiranyita mbaru uhoro uyu. Tukumehoka to already matisainite tukumehoka na niturehoka ona rucio no magakorwo makirugama na ithuĩ. Uria tutagwika tha ici ndikwenda hindi ingi tukagia na uhoro wa kwanirira ati kwirira mundu undu uria tukumera ndugu iyo ni tukume maintain no tutikwamba kumerera undu tutikwirira mundu undu tutikeyohe uria tweyohire 2022 nigetha kuma hau mwaka wa 2027 undu uyu uri okuma ni ugututeithia gugathondeka a very informative decision ya uria rurire rugwikara ajokire uringi andu aitu ndi muthaithe thaici andu aria magututeithia kutuhe mwerekera no muno no wage gukorwo kiuma kuri ithu ateti tondu first of all decision iyo ya gukorwo ni turecirite kunyitanira uhoro-ini uyu against wendi andu aitu decision iyo ndinoka wega no twina andu akindiriku muno andu aya me thiine wa Gema andu aya me thiine wa ciama cia thuri na mundu ta muthamaki ta Uhuru Muigai wa Kenyatta tuhoya muhera uringi ni undu uria twekire ugi uria wina muthuri ucio no twende eherere bare no tondu ino tutingienda aingirire to ni state yake iri iguru no kamwerekera karia Gikuyu gikuoya no twende gwakorwo ni agatutara wega tutikanekore turanitwo kana twatukane no Ngai atuteithie tugakorwo tuikare twike kimwe Gikuyu kuma mwena yothe tutigetekera gwaturanio na decision iyo ria gathi rucio tiguthira gwathira ni tukugia no horo wa kwiria line na kwibanga tutikamenane wakiri kiuka hariwe maundu mwe maria deputy president akorwo agicukirwo na ne akorwo agitetirithia muno kana agitenderia ni horo wigie ndahutiria mheshimiwa horo wigie shareholding na ne akorwo agitutariria mate mangire thirikari ino na icunje na akorwo akiuga atiri riu ithu atutiari na agreement ro yothe of course it is very true Gikuyu tutire na agreement yothe yendekanirwo no atwira wetagura amundu ta Musalia amundu ta Kingi maturania thirikari ino icunje no matitagwo kavira niki gitumaga we etwo mu kavira hindi ria akinya kwari horo wigie shareholding ngwicenda mithikirira ona kwanja ne nguthekaga muno makiria ndaigua ndeto iyo na nikio igua ndoiga mutongoria hena difference ya tongoria eri anene ni dangerous tondu mena details cia uyu kuri uyu ngi ni moyaine muno makiria kuri ura tuyaine na ni ndirehoka hari mangi maingi mekumira tondu haro ino ni ironekera thie rikire na kwigua andu ni ndona uhoro wa shareholding uria iroka na actually ni actualizeetwo no uhoro uria wa mana kihoto ni ati kirima gitire agreement kia yari ho tondu kuririkana deputy ni munini wa kiama kia UDA president niwe munene wa kiama na kwigua kirima thini wa Kenya Kwanza gitire na mugambo na mugambo ta giki kia Wetangula kana giki kia mundu ugwetwo Mudavadi na ucio ni muoroto wariho ona ithuĩ tana Kenya ni twawonete na ni 2020 ni twauwe no tugicanuka tukimenya ndungĩingĩra ihĩta utari kagui tondu waingĩra utarĩ na kagui nyama ndũgayagĩrwo na kwoguo riu nikio urona kwina kiundu giki no ni kaundu kari kabange ni mundu ugwitwo president na acio angi mari hakuhi nake gugacorwo ati muico kabitha ugugakorwo kuhana ati deputy ndagakorwo na mugambo ndagakona na thigari ciake na ni ukwi general utari thigari ndahotaga kurwa na ti undu mugeni bwana Kihumo tondu ona ta ithuĩ rĩrĩa tweka campaign ni tweraga andu mutikae gucora raini ne gatagati ka Ruto na Raila tondu andu acio ni tunyoni twaruya rumwe mana ikarania mana rianira na kwoguo ni magacokanwo kwarikia githurano na marikia githurano na kirima mwathurire andu matangihota kumwaririria ri mwathurire kuringana na mirengo ya siasa ri mukariririo nu na hau niho twikite ate hau riu niho turi kwoguo riu ni ndirona hena ni njui iretwo ni kindu gitagwo power struggle na ti hindi ya mbere kuona power struggle igikika ni twamuonaga hindi ya Jomo Kenyatta Moi ena mbaigire
namba 2 nä ahåragwo må no nä getha ndageke atä na namba 2 by the way andå matikae gwä ka atä å cio nä de facto akoragwo de facto president ndå å ranyita akoragwo president namba 2 nä president koguo ndå kae kå må hå thia tondå rä u niä tani ndä president nä må ndå å thondeketwo na thakame na mwä rä na no ngwä handå kä no ngwä handå hothe na no nyitwo nä mä tino ä rä a yothe nyitaga må ndå no nguruke ndaguruka ndaremwo nĩ wĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩoya kabisa atekũrio kĩũria nĩ deputy na koguo ũguo ũrona akĩhũrahũrwo nĩ kĩndũ kĩretwo power struggle eheherio nĩgetha rĩngĩ kũrehwo kĩ koguo niĩ kĩrĩa ingĩona kĩnene mũno na ndĩrarũa nakĩo ti atĩ nĩ deputy president nĩ mũndũ mwega ndĩroria atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa eherio rĩ nĩ kĩ nigetha eherere giti kana ni mubango urathakwo na niguo turoiga mubango ucio urathakwo akorwo guo agreement yo yathomwo haria ya ukabira niguo ibangitwo ni kirima kireka atia kireherio na ni wega kwira andu ati gutire mundu utari kundu imite na ti mahitia gukorwo umite kundu kuna koguo andu magetiagira ki magetiagira kuria moimite auga huthirirwo ta kiria ta kiboko gia kuhura Uhuru thaici wira wake uroneka ta ndikwenda kuhuthira kiugo kiuru tondu he kindu tuhuthagira na warikia kuhuthira nducokagia kanua koguo ungihuthirwo na njira iyo ti undu mwega na ni mutino muno kuhuthira mundu ugwitwo deputy president na njira ya kura tondu ni ukuona bwana Kihumo ungitua kurora ta riu ngwataniro nigetha ikare kumwatanaga niki giatuma munyitane angikorwo kiria giatuma munyitane ni makingoro-ini yanyu ngwatanĩro nĩ ĩtũra no angĩkorwo ta rĩu deputy president bata wake warĩ okura ciarĩkia gũikio mathandũkũ ciatarwo mahingo bata nĩwekire atĩa bata nĩwathire na hau nĩho ndĩrona angĩkorwo thirikari ya Kenya Kwanza yokaga kĩrĩma nĩ ũndũ wa kura nĩ mũtino mũnene mũno tondũ kura ciakĩrĩkia gũikio rĩ kĩrĩma gĩtigũkĩbatarania hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega kuga mũndũ ũgwĩtwo deputy president atuirwo cira ndiye na brief yake no no njuge cira utuo wa mwega utuo to waki utuo to wa mũndũ waziri mateta mangi maria deputy akoretwo agitetio namo kana mahitia maria akoretwo akĩigĩrĩrwo nĩ gũkĩrĩra rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ aroria atĩrĩrĩ korwo gũtirĩ rũhonge rũtarĩ rwamũrĩkwo rĩ matiethitange kaĩ kũrĩ andũ makĩrĩ igũrũ wa watho tigũkenania ndarĩ na ũgĩ it's simple muthuri ri kuri maundu atangiaria mucii gwake mbere ya mukana ciana ni kuri maundu ma mukaguo maina utangitengemania he ciana ona ungimenya nama mukaguo ne gukunyitwo ndaci-ini ndungita ciana haha ucoke muige haria umuthomere eterera ciana igakome wakorwo wina hinya muingi ukamurumirie ngundi na makobi kuria murumanagiria ugiuka kwira ciana uria nyukwa nyina ekire ri wi muthuri na wi mwega muno mutumire na gwitigira no nduri na ugi and this is what we have been saying ati Kenya Kwanza itongoretio ni Ruto mari deliberate gutuoira Gachagua niguo maconore kirima tondu nimamenyete ndari ugi wa mithurire ya ciugo evidence is all over ni moi ndari na ugi wa kumenya mundu ndahuraga andu ao na itura ritie njagwa irima iriku nimamenyaga giko kiria giothe mendaga kwaria gia thirikari matingiheire Moses Wetangula matingiheire Mudavadi by the Mudavadi wegie kwaragia horo wa shareholder we ni wegie kwaria ndeto icio no mathurire mundu uria moi erwo sa ni kuruma mathurire mundu uria moi erwo ruma ni kuruma mathurire mundu uria moi agirwo gutha ni kugutha magithura mundu uria moi ati mangimwira coka kwanyui uthie wire papa wanyu ti mugimaru ni egucoka akamwire uguo no ndangihuthira Mudavadi akere baru yo uguo ndahuthirire Wetangula akere baru yo uguo ndahuthirire pa Kingi akere Giriama ahuthirire o mwana witu kwaragia uhoro wa thirikari twakorire makumbe matarukite ni kuriyo ni mici no ithe ti Uhuru Kenyatta to no ari na thirikari makorire makumbe maritwo no ni Uhuru akiro thio giatiriri mundu witu Gachagua tathia ugi atiriri TV-ini bari ya Kenyatta no nginya migunda yaganwa na taito athire akirugama na haha makiingira mugunda
thutha wa mĩario yao na icung'wa makĩingĩra mũgũnda wa Northlands. Mbũri ingĩ ona cionekaga mĩciĩ itakũgweta tondũ nĩ ciairwo, kũrĩ mbũri ciakuirwo na ng'ong'o na ngonia. Magĩcoka magĩthiĩ magĩtema mĩtĩ. Mũtumia wa ndigwa agĩcarĩka maithori. Maina, ũmũthĩ niĩ tũngĩruta wĩra na kĩhũngĩ, andũme gwitũ kĩgumo ngarumane atĩ tondũ twĩ nake ndingĩtĩkĩra. Nĩ atĩa ingĩgĩtĩkĩra nĩkĩ tũtaragĩcemanĩtie ngarumage andũ aitũ. Tũngĩruta wĩra na kĩhũngĩ anjĩre thiĩ ngoige kũrĩa tũrĩ tũrakorire gũthũkia nĩ arĩa mararĩho, ndingĩtĩkĩra. It's not my government, it's his government. Nĩ auge niĩ nĩ andũme ndware kĩndũ kũndũ no ndakandũme ngarume andũ aitũ. Gũtirĩ mũndũ ũrumaga andũ ao akahona. Onawe Maina na thuti ĩyo yaku thaka ũngĩcoka kwanyu Kĩharu ũthiĩ ũkarume andũ a Kĩharu tondũ wokire Nairobi, we ũmenye nĩo magagũthika na mũndũ anyitagwo mũtwe nĩ andũ ao. Rĩu ndĩrona andũ makĩigua tha mũno, maraigua tha mũno. Ngai mwana witũ, Ngai mwana witũ nĩ athira. No mwana ũyũ witũ rĩ nĩ ũrahũthĩkaga kũhũra nyina ndum ndakaingĩrie nda nyũmba. Nyũmba ikĩmomorwo mũthuri ũguo auga haha rũĩ rĩ, kaũndũ andũ matoĩ rĩ, he mũtumia wa Kaire wa mĩaka 78 akiuga atigĩirwo kanyũmba na haha Mathare nĩ mũthuri we wakuire 1987 ekairĩtu atararĩkia gũciara. Mũthuri ũcio akĩmũtigĩra kanyũmba na akĩmuonia maratathi marĩa marotagĩrwo. Ti mũndũ ũngĩ, nĩ mũndũ wetagwo Andrew Goba nĩwe wamahete ciea icio arauga tondũ ciarĩ ciea nĩ kũrĩirwo marĩirwo. Mũtumia ũcio akĩgeria agĩthiĩ tũgĩikũrũka na mũndũ itakũgweta haha nginya he mũtumia ũcio tũkĩoya ka video na tũkĩmwĩra ere deputy president na arie na Gĩkũyũ amũkaire amwĩre mwana witũ mũthuri wakwa mwakoragwo nake wĩ ndio tondũ mũthuri wake nĩ moyaine, honokeria kanyũmba gaka tondũ niĩ ndirĩ kũngĩ njũĩ, ndereire ciana ciakwa Mathare ngarerera ciana ciakwa haha na ndiĩ ndaumĩra tondũ nĩ ciaremirwo nĩ gũthoma na maũndũ ndigathario gaka nĩ gũkua ndĩrakua. Mũtumia ũcio aingĩra na Gĩkũyũ nyongererai mĩaka 7 no hote gũkua na 85. Nyũmba ciraringirwo Gachagua akirĩte ki ta igana rĩa mbũgũ nĩkĩ ndege ya jeshi ndĩkore arakirĩte ki ndagatunywo mbeca iria etagia cia confidential fund arakirĩte ki. Mũthuri ũngĩ mũria thaa ici no rĩu ũrona agĩtheka aihũire kĩmako tondũ ciana cia university cia Kangema iria cirarĩhio 180 na 200 na 300 CDF ndĩngĩhota kũrĩha mbeca ta icio kũrĩ ciana cia university. CDF ndĩrĩ mbeca cia mũthemba ũcio kuma rĩrĩa ciana ciacemirwo nĩ gũthoma rĩ. Gachagua nĩ arĩaria ndarĩ mũgambo hĩndĩ ĩyo, ndatunyirwo mũgambo ngĩkira ki ndarĩ aria igũrũ cia gĩthomo. Gĩkũyũ gitũ rĩrĩa kĩrathĩnagio nĩ maũndũ rĩ atanambia kũhihinywo rĩ ndaragia. Magoti makĩhaicio 2023 ndaragia. Mathĩna maitũ magĩũka kũrĩa Gĩkũyũ andũ nĩ marabutwo mawĩra arĩa marĩ a Uhuru ndaragia. Rĩu marambĩrĩria kũmũtindĩka ũguo wĩra wake wathira ũguo rĩ oroigire nawe aikio ikagie ngĩ aracoka kũrĩ andũ ao kwambĩrĩria kũmahoya mũhera na kũigua tha. One, Uhuru Kenyatta ũyũ oigaga nĩ ahoire mũhera rĩ, if I would say confidently here ingĩkũria kĩũria kĩmwe Maina ingĩringa rĩbathĩ ngundi na ndĩmũmunya magego merĩ rĩ tondũ ndĩ na hinya rĩ ainũke na marakara kwao kĩna ngobu na thimbo rĩ athiĩ akarĩithagie ng'ondu rĩ njoke nyone ndahĩtirie nĩ kũmũmunya magego rĩ ndĩmũhoere mũhera kameme rĩ nĩ niĩ njĩgie kuga nĩ anjoherire kana nĩwe wĩgie kuga nĩ anjoherire. No wĩgie kuga tugĩhera soko eterere ahere nĩ kĩhera nĩ njĩgie gũcoka kuga nĩ aranjoheire atarĩ araria. Mũndũ mwega nĩ okaga kuga nĩ aranjoheire atakĩrĩ araria nĩ muoyo. Mũhera ũcio akoretwo akĩhoya Kenyatta na mbare yao rĩ nĩ kĩnyũrũri kũmanyũrũria tu tondũ nĩoĩ nama matirĩ macemania ndarĩ oherwo ona gũkĩgeithio na guoko tuone ũrĩa andũ maigaga tũnyuanĩre cai. Tarĩu niĩ tũngĩmena na mũthuri ũyũ rĩ tũnyua cai ngamũgeithia onako tutinaria rĩ 1000 words can be spoken by one picture. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Maina Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩendete tha mũno na niĩ ndĩ ũmwe warĩ rĩu nĩwe kũmena by the way tarĩu ingĩthiĩ gwitũ kĩgumo rĩ no mĩnyũrũri ingĩkwo tondũ andũ marenda njuge Gachagua nĩ mwana witũ oherwo mũno Gachagua ndakahutio kĩrĩma nĩ gũthira kĩrathira Gĩkũyũ kĩonete nduma kĩrĩkũ na gĩtũire nduma-inĩ kuma rĩrĩa oire ndege cia jeshi akĩhiũka gũkũ rĩera igũrũ hĩndĩ araugaga maũndũ na gũkũ atĩ Ruto ahutio. Tarĩu he hĩndĩ mamenanĩte akĩaria kĩũndũ kanitha Ruto agĩcoka akĩmwĩta akĩmũcokeria ndege ya jeshi athire Nyĩrĩ akiuga mũndũ wothe wĩna mahĩtia mũndũ wothe wĩna ũru na Ruto ambĩrĩrie na niĩ nĩ mwanjigua andũ a Nyĩrĩ Gĩkũyũ gĩothe kuma Mount Kenya nginya Nyĩrĩ
ginya Naikuru mundu othe wina thina na Ruto anjaririe. That was this year in February. Na ngicoka haha ngira andu atiriri uyu mundu witu no riu murona agikaya mugata warikio iria-ini acoke atonyio kanyoni ka jeshi. Hallelujah Ruto hallelujah. Ona riu haria turi no riu murona agicaya arohitie tu akunywo tuku no kwagira erwo mundu wituka motion iyo ni athira muikambo ucio ararehete ni twamune indo ni athie abunge tungikaigwa rucio PG ya UDA itu mundu wiguka tutikende kuigwa maundu mau rucio agetana Sade akiugaga hallelujah Ruto hallelujah. Terekerekereria waki nigetha atuirikirerie na nigetha ndikira mwecimu atwire arona gwathia atia rucio director ndeka ithatu nigetha turikira wakiri nigetha tucoke tutire na mwecimu akihungi. Ngwiciria oguo ndakigua Zakioiga ringine hena uma arakiaria no ni tugaga ninge mundu ekurudwo ndekaga atia ndungithi na mbere na gwika ati na maundu mau mothe Gachagua ikite kiwatho kana ni ma impeachment kana kiringi ni mutugo wake no riu kiria twagio ni kurora ni watho uria wikite ate uria uthiete no kamuhinyiriria na ni ndona ringi miario yake hau ni nguiguite woria erekeirio ni miario mega muno makiria aria tondu ni ukurikana ni uhoro wa muingi na kuoguo muiki nigetha ukorwo na wina information yo public participation ni kurikana gutindira na kamweke kuria kurakiaragirio na kuo ni ndeciria ni kaundu kega muno eka ihinda-ini riri tondu maundu mamwe ringi na tutinge kama igua tondu ni kuona riu ta agreement riu te irakirwo ni twamigua wega ati andu megwitwo baruia mahetwo kigina kinene muno 30% ya thirikari iria iki na andu acio mahetwo ona marikitie gucaina uguo ti Kabira no uyu ugite na mugambo ringi kanua ringi augite na kanua ucio niwe ugite ki iyo ni no nginya twikunye ta kirima na tugie atiriri maundu maitu tukamaragiriria ta kirima tukamaragiria ta kirima tondu Kenya tutigae kwihenia ati ni bururi umwe wina regions o andu mariririe mariririe kwao na kirima ni gikoretwo ni ndanaigua gukirwo nginya kirima no kimomorwo tondu ti andu ingi makenaga kwambata kirima no kirima ni mundu ni kunogano gagikate ni kunogano gakiambata kuguo handu ingi ni marenda kikoro gigathiagwo kigananio ni getha andu magatiga kwambata hindi ya siasa koguo kaundu kau tukarore muno ta kirima maithe makoni maithikiria mwecimu kihungirira uturikirie na ni ukuona impeachment ino te guthie through muthenya wa rucio na mwifangite atia ta andu aria maranyita mbaru deputy president. Wakwa mbere no nyambetherie njuge deputy president ena weakness yake o ta mundu uria ungi uria tuhana but ho camba na hakuruirira andu nini njui muthuri ucio ni agereti tondu taru uhoro wa gukorwo ni areganire na cabinet ikiuga ni gutharia kiria that was a very bold move ti andu aingi mangika uguo taru finance bill ya eno gukorwo we ni athire cabinet na akiuga ti popular kuri andu that was also a plus koguo no akorwo na weakness nyingi ona uria ungi tugwikira gutiri mundu ta ukorwo na weakness yake koguo ningiuga tumuthairire uria hana na tumukurie tondu na mathina maya aragera no marageria kumukuria na kumucenjia na kumurugamia koguo njuge weakness iria tungikorwo tumuonete nacio ni umwe witu ni mwana witu na ni Ngai wa mwikirira hau tumuthairire tutakumu expose tumuteithie gukura tondu ithuothe no gukura tukuraga wakeri ithui position ile twina thaa ici ni guthaitha turathaitha njumbi aitu na kumariria na kumera matige kuingirira uhoro-ini uyu na uhoro wa guvote rigathi gutiri solution tukuona ta andu akirima na the highest chance after rigathi guthie gite kiu gitigocoka kwi kirima guguthie uguo uria aratwira hindi ya Josephat Karanja uria eheririo na allegation ta ici atene arera andu maturie maru na gutiari undu tocio no ehera hekirwo saitoti raumire okite kirima tondu akiragwo ni kinuthi anga muthengi no mundu ucio ni atigireirwo ati ndari na ngoro itu na handari handu aratwiciria ta mugikuyu na nikio ingiuga hatire handu turateithika ta gikuyu koguo nie thaithe ajumbe aitu na thaithe aikari othe a kirima
geriai kwariria ajumbe anyu between riu na rucio mugerie kumathaitha mundu uria utatuite itua ria kwaga ria kwaga kunyita mbaru uhoro uyu mamwaririe mamere ngoro ciao njoke thaithe andu a ODM ndimere Raila bara eno araingirira ni njega tondu ni ngirora biu mundu ucio ndigwiciria ni atwendete tondu koni amenya ndangĩingĩra bara eno na hinya uria aingĩra naguo na pathamå he andå harakinyagwo kaigua na kũrĩa andũ matũũra-inĩ makĩambia kuga Uhuru ndahĩtĩtie no thaa ici andũ ningĩ rĩu nĩ mambĩtie gũcenjia makauga hi mũndũ ũyũ onake no ũguo angĩatwĩka koguo niĩ no njĩre mũndũ ũgũkinyĩra Raila mwĩre nĩ atige kũingĩra bara ĩno teri yake na mũtũrĩre ũyũ twĩna future nene gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ na tondũ hĩndĩ ĩrĩa marahũra Gachagua ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ tũraigua nĩ tũrahutio mũno atige kũmenyita personal tarĩ bara yake reke areke mũjumbe ũrĩa ũkũigua ũhoro ũyũ ndũmũingĩrĩte atigane naguo na njaithaithe ajumbe aitũ a Rift Valley twamũnyitire mbaru na kũmwenda na tũtiaheaga President William Ruto gĩtĩ tũkamũruta twamũheaga gĩtĩ atũtungate na atũtungate kũngĩhoteka mĩaka 10 koguo ajumbe a Rift Valley matigatuĩke excited mũno magĩcaina impeachment kana ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua mamenye wenji ĩrĩa mekĩra yahota gũkorwo ĩ wenji ũgũtũũra gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ici kwa ihinda inene mũno wendo ũcio wambĩrĩirio nĩ Uhuru na tũracoka tũraũkindĩra 2022 matikahũre mateke reke magĩe tu na ũgĩ korwo no kũhoteke tondũ there are other very good dispute resolution mechanisms cingĩhũthĩka gũsolve thĩna ũyũ hatarĩ impeachment mathira piu angĩaremanirwo na mũkarĩ na uga matingĩikaranio na mũngĩ tathurire etagwo nĩ athu rä matingä må hå ra na kuga nä gä kå kä rahå wa må ico niä ngoretwo kiuga atä rä rä na nä guo ngå rä kia å må thä ngä reke mheshimiwa Kĩũngĩ naitwo Mlipra ndagĩka ĩmwe tu Jackson ndagĩka ĩmwe tu okay ndwega ndĩtwĩra mahinda mũno makĩndacokia ngatho nĩ mahinda macio thengio wakiri thengio Mheshimiwa Kĩũngĩ thengio Zack nĩ tondũ wa mahinda macio na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na no wega ngorwo gĩkũmenyithia maũndũ merĩ matatũ ma ũrĩa gwatinda mũthenya wa ũmũthĩ na rĩrĩ bũrũri kana rĩrĩ matigarĩte oro mathaa manini tu na nigetha ndereti ya kuhagũrwo kwa deputy president ikorwo ĩgĩtemanio kũrĩa bunge ya bũrũri mũthenya wa rũciũ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ ũrĩtie nditimũrano kana mũtongoria wa bũrũri William Ruto o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte makorwo makĩhĩmbĩria thayũ na wohanĩri makĩũria mũtongoria wa bũrũri ndagetĩkĩre mũndũ ũgũtũũra gĩtarĩ William Ruto ndagetĩkĩre gũkorwo akĩtĩkĩra mũnini wake akorwo akĩeherio. Ikinya rĩa munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua rĩa kũhoya ũrekeri kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto bunge hamwe na Kenya nĩ rĩiyũkĩtio na njĩra itiganĩte. Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ moigĩte nĩ maiganĩire na ikinya rĩa Gachagua makĩũria atongoria gwĩtĩkĩra kuohanĩra nĩguo kũhĩmbĩria thayũ. Nĩ onithio wendo mũnene mũno nĩ andũ makĩmũhe gĩtĩ kĩu kĩa president na wega ndũrĩhagwo na ũru oki amenye andũ acio mamũheire kura icio nĩ kwenda na ndũraiguire makiuga mokire tene mathiĩ makamũhe gĩtĩ. Andũ acio mamũheire gĩtĩ nĩ athiĩ na mbere na kũmatumĩkĩra ũrĩa mendete na ũrĩa merĩte. No ũcio mũtheru mũno o ambe o ihiga rĩrĩ ambe angĩkorwo we ndarĩ na thahu kara mahĩtia macio ekĩte. Kũringana na ndundu ĩno nĩ atĩ a Kenya nĩ marabatara kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari na ũguo nĩ harĩ bata kũrutithania wĩra na ũrũmwe nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro icio. Nĩ igũrũ ritũ rĩu tũmũrekere
no turirikane atiriri hena wira wi mbere itu muingatwo na kihoto ne thia no muingatwo na njugumano acoka tutigende kureherwo maundu ma gutumaga ati hingo ciothe turi o mbara-ini. Ritana utariri ni rikitio ni ngwataniro ya kibururi ya ndundu cia athuri ario nao moritie mutongoria wa bururi kunyitanira na munini wake na kurutithania wira mari hamwe na magie na urekaniri. Wabunge watulize boli waweze kumaliza hii maneno kwa njia ya mazungumzo. Bunge hamwe noguo mahoetwo guteaniria uteti utari na uguni na ithenya-ini riu makinyanirie maundu maria mangiteithiriria ukuria wa bururi kuria ningi mahoetwo kuhunjia thayo na urumwe. Tunatarajia kwamba there will be utaratibu mzuri katika parliament. They will not hawata tupeliana viti na vitu kama hizo, lakini this time round elders wako tayari ku-intervene kama vitu vikienda wrong. Atongoria a makanitha matiganite hamwe noguo ni moritie mutongoria wa bururi gwitikira kuohera Gachagua guku makimuria kuhingia kiraniro kiria eranire gia kwaga gugakorwo na ngurani na munini wake mirutire-ini ya wira hindi iria amathaga kura kuri muingi. Kwa hivyo Bwana Rais, si usamehe Daktari Gachagua vice wako kama vile mliitana kitandawili na Odinga na ukarudi ukamsamehea na ukampatia shake hand. Tena ka president agie na ngoro ya kurekera munini wake nigetha tondu twathurite me hamwe mathie na mbere na gutungata hamwe kinya matuko mao maria twamaigite matuike ma kurikirira. Kenya ni moja, sauti mashinani. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tukitikana na ndeto ya mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Wangari wa Karua ni ateterithĩtie na gukorwo akiuria President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua makorwo makĩherera ũtongoria nĩguo kũhe kanya ũtongoria wĩharĩrĩirie gukorwo gĩtungatĩra Kenya. Akĩndinarikia mohoro Karua oigĩte mawoni ma mũingĩ marĩa marakorirwo makĩrĩkia kũnganio megiĩ mũtaratara wa kũhagũra Gachagua nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ Akenya nĩ manogetio nĩ thirikari yothe ya Kenya Kwanza. Abunge magitanywo guciririra mutaratara wa kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua muthenya wa rucio mawoni matiganite no mathiite na mbere kwiyumiria ono makiria thutha wa moruru maria mwingi werekeirie kuri thirikari ya Kenya Kwanza yothe hindi ya kungania mawoni mao ndeto-ini ino. Basi ujumbe ni kwamba mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua augite President William Ruto na munini wake mafatie kweherera utongoria marieri na thirikari yothe ya Kenya Kwanza na kuhe kanya atongoria megubacirira motungata kuri muingi. Kenyans were with great clarity and unity united in their voice telling both Ruto and Gachagua that they stand impeached. They came in as a pair and they'll go home as a pair. That was the message of Kenyans. Karua no ugite hatirite miorio the kiama kia NARC Kenya kiranyitaria ndekithia-ini ria kuhagura Gachagua akimenereria thirikari ni kwambika ndereti itaraguna muingi ihinda-ini riri. And I want to remind us that during the campaigns Ruto and his supporters were telling people that they are coming to dismantle cartels. It appears they were talking of themselves coming in to remove, if at all there were cartels, and to perfect the art of capturing the state and putting it in the hands of cartels. Ndereti ya kuhagura Gachagua yukite riri thirikari ikoretwo igere-ini ria gukianiria mibango itiganite kwa muhiano ngirimiti na kambuni ya Adani hamwe na mubango mweru wa motungata ma urigitani SHA. Karua kiuga ino ni njira ya kuhingisha muingi ndukorie ciuria no mawoni ma muingi megie ndereti ya kuhagura Gachagua ni marahithuriria a Kenya ni anagune thirikari itaraiga mabataro mao muhari-ini wa mbere. Ni kutoa pongezi kwa Wakenya watambaka balibali waliojitolea kwenda public participation, especially siku ya Ijumaa. Walionyesha ya kwamba hawajapotoshwa na hii mieleka ya kutafuta mamlaka ambayo imeletwa na serikali
ya William Ruto. And that's why participants in Elgeyo Marakwet were asking whether the impeachment of Gachagua will build the stadiums that were promised, whether it will bring the building of the roads that they have been promised and have not so far been built. In other words, Kenyans want their issues attended to. Kugera kwene ati rere munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua etereire mbunge kwarĩrĩria rĩendekithia rĩa kũhagũrwo gwake gĩcunjĩ kĩa Kenya 41 harĩ igana nĩkĩranyita mbaru mũtaratara wa kũhagũrwo gwake nakĩo gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana gĩkĩregana na kũhagũrwo gũkũ. Ndeto ĩno nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria ya kambuni ya Tifa ikionania gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkorwo gĩkĩregana na kũhagũrwo gwa Gachagua na njĩra nene mũno makĩria kũrĩ no gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa aikari a kĩrĩma kĩrenda Gachagua korwo akĩhagũrwo nakĩo gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana gĩkĩregana kaimana na rĩendekithia rĩrĩ. Kũringana na riboti ya kambuni ya ũthuthuria ya Tifa, ndereti nĩ ĩrĩa hiũhĩtie ituge ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa Kenya nĩ kĩranyita mbaru mũtaratara ũyũ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana gĩkĩregana na kũhagũrwo gũkũ, na wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 21 makĩoneka gũkorwo matatuĩte matua mao. Riboti ĩno no ĩtarĩirie itũmi cia arĩa maranyita mbaru Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo arĩ itũmi ta ũteti wa kũgayania Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, ciĩranĩro cia maheni, ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici, ndũgamano cia kĩama kĩa UDA, amwe magĩkwo atĩ nĩ Gachagua nĩ akuruhanirio mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩoretereria. Kũringana na ũrĩa twĩtaga overall kana ũingĩ wa Kenya maruga atĩ 34% ya Kenya maruga Rigathi Gachagua nĩ arutĩte wĩra mwega, ĩbuatĩtwo na ĩretagwo andũ 30% arĩa maugĩte nĩ arutĩte wĩra kũringana na average, na arĩa maruga ndarutĩte wĩra wega, that is the poor na very bad nĩ andũ 25%. The majority, 54% of those who voted for Raila, are supporting it. Now again, is this having something to do with the perceived good relationship between Odinga and Ruto now over the AU? No mwaho wa Kenya arĩa mataranyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua ũkaheana itũmi cia guarĩ nĩ hamwe na gwĩkwo Gachagua nĩ aratũngio njorotano cia maheni, gwĩkwo Gachagua arahũrwo nĩ kwaria ũma, ũndũ ũmwe na mĩathanĩre mĩkinyanĩru. Gũkũ amwe makiuga akorwo Gachagua nĩ araingatwo wabici-inĩ abataire kũgera gacĩra kamwe na President William Ruto hatarĩ gũtiga ihatha rĩmwe rĩkĩinia gũtũ. Na nĩ tũrona kiwango kinene kia kindu 36% ni maruga ndaratũrito wega kana thĩinĩ wa mũswada matero ndaratwarithio wega ni arĩa marenda kũmũ impeaching. Cocoka tuona ni maruga we ni mũndũ Kũngĩna kuona atĩ Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ arugũrĩtie kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩria gũthũrima na gũcagũra onjoria arĩa magathiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya monenio-inĩ ma o mwaka ma wonjoria ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro marĩa maharĩrĩirio kũhanĩka thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Juba bũrũri-inĩ wa South Sudan kuma tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 5 mweri ũkĩte. Makĩria ma onjoria 500 nĩ matanyĩtwo gũkananyita itemi monenio-inĩ maya makĩonania indo itiganĩte iria mathondekaga na ũthundũri. Oparanya nĩ orĩtie kamĩtĩ ĩno gũtabania ũthũrimi mũkinyanĩru wa indo iria igatwarwo monenio-inĩ maya nĩguo ikorwo ikĩrũgamĩrĩra ũthiũ wa Kenya. And innovative services, but equally share experience on some of their life, changing innovations and creativity that helps them to navigate the current economic headwinds amid stringent standards operating procedures. This event will present an opportunity for over 300 Kenyan MSMEs to further understand the emerging market dynamics and business practices to facilitate business linkage for increased trade. I encourage Kenyans entrepreneurs to take full advantage of the opportunities offered by this platform to share and learn from each other, create new business links
launch new products and services, and undertake test marketing while enhancing the brand and corporate image of their products and enterprises. As we launch this committee, I urge them to vet participants' MSMEs products to ensure the image and oya macio nimo tugukuhaririria muthenya wa umuthi ni turokanira rucio gwathira gwendithirio tukwa kirathimo na mwenenyaga aro agikurangira ukiraria uraria mwaki na rucio gwatheruka atumetwo na muthenya wa rucio.